airetu na tukotokera maundu megie muno uhoro wa utongoria wa atumia na utongoria wa andu aethe atumia nigetha tukirore ne atia nao mangikigunika na njira hana atia ndia gutwara mwe kwa nginya kuria mwena wa Murang'a theka tuthire na 237 uria twina ke thiini wa studio gutira Murang'a guthiago na ngari riko ko hana tia rucine uti na Njoroge ngakena niko kuona yes twirera wetagwo na mundu angenda kuma hathie Murang'a ri guthi na ngari riko okay nie mama rito makwa njitagwo Esther Wanjiko wa Kabugu na kuria makinjitaga Kabaciko na nyumite Murang'a County Kiharu constituency Muraradia ward handu hetagwo Kaganda niho njiareirwo ngathomera na ngarererwo na no nyende gukioya mwekeo ngeithia andu othe rorito ningi muno ndiramerite na ni manjirire ngugeithia andu ria Kaganda Muraradia kuri uguo Anjoro pesa me kuria Kigumo othe ni matwiroreire karibu sana mundu ngima haha gukinya atia Murang'a uma haha ri haha uguthi haha Koinange street we ngari Koinange street I mean Koinange stage Koinange sorry we ngari ci hau citagwo Murang'a cia ni matatu arafu hena ingi hau citagwo bado hamwe na wana rugongo Nyamakima citagwo cia Shato na MTN icio cio thigo gutwara Murang'a na kuria guothe ungithie gicigira giothe kia Murang'a hatia kuma haria Koinange ni 200 tu 200 thikũ nĩ mekuongerera thikũ nĩ mekuongerera tondu na hindi ria kurai na covid ni marongerie turari ha 300 no ni ti mbeca nyingi andu moke thigũkũ Murang'a marie marigu haria maragwa eni kabisa nitareke ndiuria atiriri niki wikaga mundu gitwaciko ni ri ngoragwo ndi muyuthi na ni ngoragwo muno ndi utongori-ini wa yuthi no tutari kuguo riria tugetha uboco itu muthenya ri ni ndi mwonjoria na ni nyendagia tukandi twa Safaricom haria Murang'a town riu koguo waguraga kandi ga ciringi 5 ni nyonaga thumuni eni koguo we muhuri wa biashara dogo ndi muhuri wa biashara dogo karibu sana asante niki gya kuguciria nginya ukenda uhoro wa utongoria na gujigwa andu ingi makiurira utongoria tani nyona ngora na kugo tutini ni ri ndarikia cukuru form 4 haria Kaganda secondary ri ndathire Murang'a town na ndi haria Murang'a town ri nitwacamanagia na mweshimwe Irungu Kang'ata haria tondu hakeno hau Grogon na ndandikitwo ka M-Pesa ni kari hau ona kongai ni agiteithiria agituika gakweta Kenya One Telecoms ni ndageithia andu aria othe me hau nginya aruti akwa wira na riu Kang'ata ni okaga hau riu niwe wanguciririe tongori-ini toni akinjiraga maundu uri ambiriirie munini agituika kanjura ndiona nani uhoro ucio ti mwega na ngiko ni atuikite kanjura na miaka minini iyo ri why not me yes rugi kora ni urenda maundu macio megie uhoro wa utongoria tutareke nguria tiri uhoro wa kuringana kuria ndaigua Muraradia gucia Kiharu yes na Kiharu ina wadi 6 ungirora wita mwiritu munini na ureriria uhoro wa utongoria ri ni mathina mariko maragia andu amarika manyu na reme mbere yanyu matatu na hikana wina solution yamo okay tariu ri wa mbere ni mawira na ni njui mundu othe ukite Njoroge ni akwirite horo wa mawira kwina thina muno wa mawira kwi mbeũ njithi ona na atumia aria nini na nginya uhoro uria ningi uracoka ugatugia muno ri ni unyui wa ndawa kuria kwi mbeũ njithi ni undu wa mundu no aga mawira gukorwo every indo koguo ni ndi na solution na ona ni nyambiriirie by the way ungithi gwitu Muraradia tha ici kwina andu kindu 30 nyandikithitie account-ini kana ni kuria gwa kanjo iganda iria-ini twina cio tugathi tukamenyana na atongoria ta ucio uma haha ngakimwira ndina anake akwa kuria na ni manjoyagira nginya kia ta ucio uma hawa ina njangu kuria kiganda-ini giake koguo ni uria ngukorwo naguo ni kwa mbere kwamba gusolve solution ya uhoro wa youth no uhoro wa wagi wa mawira tondu riria ndatuika MCA ni gukorwo ndina miaramano mingi koguo ni ngindehota kuhungura ofici nyingi muno ngamethera mawira no njire mbeũ njithi atiriri tariu ni ungirora ni tha ici kurugama ndarugama MCA ndambiriire ndauma form 4 ndiathire nyithite university ndandikirwo handu M-Pesa ndari hago ciringi ngirinya Njoroge Murang'a ni wakiona no ndiakuire ngoro ndahotire gu save kanyamu kau nginya ngikinya ni nguiga M-Pesa yakwa koguo no njire mbeũ njithi atiriri tutigarikie form 4 kana university tuikare oro haria nigetha ningi ati tweterere mutongoria uriuka thie hau ona korwo no nie ni njigua andu a university kinyare twathomaga nao mundu aikwira ambiria kiandikwo nyumba nigetha kiatia one kindu kiu kingi undu ucio ungi ni gukorwo ngi encourage muno especially uhoro wa county government iria tugikorwo nayo uhoro wa kurehe maundu metago SMEs na uhoro nginya wa gwika akotucokie polytechnic citu ni ciathirire nigetha we Njoroge warikia form 4 ri waga mamu anyuaga uhoti tondu kuria gwitu turimaga macani na matire mbeca no akimenya haria turiri ni ukuhota guthie wike kindu gitagwo well
coding weke kindu gitagwo plumbing na ni ugukorwo wina mbeca nginya gukira mundu ucio wi university koguo no njire youth tutige bado muno kurora atiriri ati university ni wathire mawira maria na ni ucio ni mwe ngukorwo ngirehe mawira maria mahuthu ndona wina horo ucio wakwaga wira na wina solution thina ucio ngihihi urahutia andu ethi thina ucio ngi ni ndawa cia kurebia na ni nyambirie kumacokaniria tukoretwo na mibira ona ngikoni ufuataga social media account ciakwa ni ndathi ndimacokaniriirie tugakorwo na uhoro wa gurehe uhoro wa mibira nigetha tucokie unduire witu ndio twina mibira ri ni njitaga andu ingi muno magoka makariria mbeu njithi na ho hau niho tumenyaga o mundu kiheo kiria nakio ni tondu no kono uthomete njoroge no kiheo giaku ki mubira-ini taru my friend Victor Wanyama anjiraga we efo agithoma haha shukuru no haha ugo Parkroads we mathabu ndatiagia kindu koguo ingi mwalimu ingira mwiraga atiriri ni njithikiria mwalimu thie pinge kiatia mundu ucio thaa ici ariagira kiheo giake koguo mbeu njithiri mawira ni maingi ku iheo-ini niguo tuguthi tuone mwanake wina kiheo gia kuina tukakimacariria mawira na miaramano nigetha mundu akorwo ekinyiteire kindu ni tondu ithuĩ guo niguo twikaga gwikira mbeca muhuko na nikio kuria muga muradia kabaciko tondu ciko ri arutaga mawira macio mothe atari muthure koguo mena witikia gikingira akiuria kiu ririkane atiriri atigiga kabaciko tondu riri he mundu ikarire giti kiu no menya mundu ikarire na muradia no no rugwa kinya hende yo githurano gigika ri no nigo gwita wendia ki manifesto yo nigo na no reke tuke thina ungi wa gatatu hihi uronete wajira ni wonete thina wakwa gawira na wahe solution wacoka wajira uhoro wa ndawa cia kurebia no cia andu maranyua ndawa cia kurebia makiria marika manyu na reme thitha wanyu kidogo wa mbere maranyua ndawa cia kurebia ni riki mani kwina mathina maingi kuria miciri sorry njoroge maranyua ndawa cia kurebia ni tondu kwina mathina maingi kuria gwitu ugakora mundu ringi toguo ndirakwira ni auma form 4 araina mwirigiriro mamu wao ni ekwendia tomashani ni ekwendia kahua ahote kumutwara university no kwaga guhotekeka oguo ri mundu cia atuika desperate agatuika disappointed akambiriria unyui wa ndawa cia kurebia na ningi maundu maria makoretwo kuo mamwe maracungiria maundu macio ni micii taru ngirora ciana nyingi ri call street mundu angikuhe karugano gake ringi ugaga aumire ni undu wa muciari wake kwa kuigua na baba wao kwa kuika atia na ringi ri gwakorwo muciari umwe ni ara abuse mucini uhoro wa njohi maundu macio mothe koguo ni uria injuga ni atiriri aciari tu nginya kuria mena mathina macio ndiaikura make micii na ni ukoraga bado ciana ni iranyua ni undu wa kwa matina relationship njega na aciari koguo no nyende kuria aciari tu kuria gicagi reke tugerie gukorwo twi muhiano mwega gwi ciana citu ona ko twina mathina ni tumaragirie haria tuciragira njoroge nigetha tukahe ciana citu mwihoko na ningi taru ni njoroge ndathomire na mathina maingi muno actually kuma class 1 nginya class form 4 na part ya college ni harambe ndekirwo koguo muciari ndigucia no akona mundu hau uguo ati ni arona mwana mucie ni undu wa school fees koguo no nyende ku encourage ni twiturure mathina maitu mwana arikia cukuru ri reke itwitane society moke twike kaharambe mwana ucio athie ki nigetha tumuherie haria mucie atigage kuona atiriri o uria aratiga muciari wake haria mucie agathie cukuru ri riu ninge nioka maikarage hau kaundu kau ni gakoragwo gakimathiria muno na ni kaundu nyonete ni tondu ni turakiaria nao na ni turakoretwo tugikiaria muno nao ona gitirifo giki tugithie twarikia maundu ma Christmas ni gwiko dina seminar day nayo ya kwariria mbeu njithi nigetha ndehe andu ta inyui njoroge ukioheane story yaku umotivate mundu ucio yes karibu sana koguo mau ni maundu meri dina wa gatatu wajira uhoro wa kwaga wira no uhoro wa ndawa icio cia kurebia undu uyu ngihihi uragia andu ethi kuria Murang'a makiria nginya norore nginya ituro ria kuria Muraradia tondu ndira guthomera ciuria maranjuria tondu mandia kundumira ciuria wega wa mwana inchi muteti okaga gaikara haka na mugeni wako kaigara haha no mundu ria wi haria nyandikagira u ngihenia ni gukwira aranjiro haha na ni ngoragwo ku ground na maundu macio ndikiri na momothe maundu maria mangi maragia mundu kuria ri ni rigwa atiriri ekwambiriria biashara atia mbeu njithi especially ni tondu wa riri mundu ringi ni aragithibutia akahota gusave ciringi ciake 200 no ndaramenya ekwambiriria biashara atia kana ekurora naku na ni nyonete undu ucio by the way ni kio ndirakwira atiriri tungihota kurehe macukuru maitu kuria taru macio ma polytechnics ri ni tukuhota ku encourage mundu ucio tumwire atiriri to nginya urithie na 100 niyo mentality ria ikuria nigetha wambiririe gutwara ngari nene no uthi haria hanyu hingure kamukawa njoroge no uthi haria hanyu wambiririe kwendia tubuga njoroge na ukinyanire na uthi wongereire uguo nginya hote gwika atia gukorwo wi mwana biashara wa kawaida ko kau ni kaundu kangi kena uhoro ucio
na kana rĩngĩ ona mambĩrĩria biacara rĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkĩrĩ tondũ tarĩu kũrĩa gwitũ Mũrarandia rĩ ndakora tũrĩmaga macani na kahũa ũngĩka ithabu rĩa macani ũrĩa magũragwo na kahũa nĩ gũthiũrũrũkaga rĩngĩ birioni 1 thĩinĩ wa mwaka kũ Mũrarandia no maticionaga citingĩraga mĩhuko tondu ithiaga kutona niguo ndirona nginya gwikitwo mitaratara mingi muno ya gutuma ati bei ya macani igacirithio na gugatuika ati nginya thirikari nirekire mitaratara miega ya gutigira ati murimi nikia kindu kinene ni muhuko kana murari uhoro wa andu ethi aciari acio ringi ni maragiciona no cirakinyira mundu mwithi twi o haria muciari ariri mundu mwithi ho njoroge tondu ariri muciari ndagikorwo ho atari na njoroge nona na njoroge ni mwana wake koguo ria kuri ni atiriri maundu maya maroka reforms na maundu maya mothe ri okay ni iroka na ringi ndui turorete siasa-ini mundu gwitwo njoroge ringi mundu ni aroka arongoreirie ringi ni maundu macio no akorwo we ni siasa ciake areka no uria kuri ni atiriri tariu ni macani turamunya gwitu ta gwitu mucie njoroge tondu gutingituika nie ndi wa njikuri ngwandike otue macani gwakwa tondu tukiandika andu kuria na kirwa ciari tu ni mani undu wa heho ni marwarire muno mirimu na ki ya arthritis no macani makirihwo wewe nie ngwandikite ni urarihwo mbia iria nyingi nona koguo uhoro ucio gakorwo bado nduri urakinyanira no ndirakena muno ni tondu ni tureciria maundu macio mothe thirikari irathiikite ati gutiri undu wakagwo na muthenya umwe na gukiragwo ikinya thabari nda yambagiriria ni kinya rimwe koguo ni thabari tuoete irio nani gutigirira actually umuthi njoroge twina mucemanio haria KTD ya Githambo o tukiaririria uhoro ucio ugaciru wa macani nigetha twerie kurora atiriri muciari ri egukinyirwo ati ni kingotore giake kingotore kiega ekuhota gutwara mwana uyu wina stress mu yuthi amutware handu gakosi kana university ahote gwika atia gwiteithia muturire-ini ni muonaga wita muiritu munini ni ata thirikari kana maundu maria makoragwo na utongoria-ini ria iko tandu ethi makuruhanagio wega uria kwagiriire thiini wa utongoria wa bururi well ni hakwa kuona na opinion yakwa ri matikuruhanagio wega njoroge na macio ni maundu mamwe thirikari yagire kurora nginya thirikari nene ona thirikari cia county by the way na no nyende kuria njoroge to turorete ithurano-ini ndiramya taru kuria gwitu Murang'a gavana witu murata witu ndaragicoka guka gavana mweru no nyende kumera ni tutigage kuiranira maundu rira tureka siasa taru ungirwa ni kwiragwo 30% njoroge ya maundu mothe ma thirikari mieke yothe ya mawira kana ni mawira kwandikanwo hagakorwo hakio mbeu njithi atumia na andå arĩa mena mawethe na no ngwĩre mbeũ njĩthĩ ndĩkuruhanagio njoroge tondũ wa rĩrĩ tarĩu ũngĩrora gwitũ county to nĩkuo ngĩrĩ ngũhe example Murang'a county nĩ kũrĩ na ma chief officer kana 10 na ma CCMs kana chief CC ya nĩ 10 no hatirĩ mũyuthi wĩ hau njoroge ni andu ringi mundu aritaire wira fulani ringi ni mwalimu agioka akiheo appointment no nyende aria meguka ni turore ni tukorwo na hena chief officer hau ukahe taru department ya youth etagwo ya youth na ni tondu ni ya youth gutiri ndingi korwo taru ati irararo ni mundu wina miaka makeria ma 50 tucoke tuge njoroge ati mbeu njithi ni kuruhanagio macio stikuruhanagio na nikio rona mbeu njithi rita riri ni ukirite muno by the way taru kuria gwitu ngwiciria toguo rauga ona ward ngwicio mucio wina mundu urarugama njoroge kuria gwitu Murang'a na niguo muri aingi muno atigiga kumeta inyuothe na ni aingi marugama nginya ni maruru tondu ni marauga atiriri tutigutura twiragwo mbeu njithi ati turi atongoria rucio ritu rugakinya ri tondu ni ngiciarwo ndaiguaga uguo thaici njikirorete gukinya miaka 30 ndikire ndirakinya njoroge na no turerwo rucio rwitu mbeu njithi rucio rwitu nona koguo ni marakoretwo makiuria ati rucio rwitu ni thaici na nikio rona mbeu njithi ni nyingi mauna maumirite na by the way ungirora kuria gwitu tariu ni twambiririe gucenjia kiharo ungirora kuma 207 twathurire Kang'ate muyuthi MP na by the way mbeu njithi mangikuruhanio njoroge bururi witu ni ukuhota guthie na mbere tondu thaici ni ngwenda gukwira ona andu aria urehete haha andu aria mathurirwo mbeu njithi 2017 ni mageretie taru ni ngompe ya kuria gwitu kiharo ngarora Kang'ata tukimuthura MP mbeu njithi ndinde nyoro turamuthura MP ndinde mbeu njithi na ugituranira maundu maria mekikite bona njoroge no ta miaka 30 ria ari na hau kabere hindi twathuranaga twagathura baba itu andu you know koguo mbeu njithi magikuruhanio wega ri ni gukona mieramano miega maundu macenjie tondu thaa ici ri turathira mahinda uria mahana mbeu njithi taru ni ngiuka hari ndigwika maundu uria mami witu mekaga na haria kabere ona we ni wona maundu ni marathii macenjetie na riu tondu ni tugukite maundu maero ma technology ni tukuruhanie mbeu njithi koguo uguo ndirauga tondu na ithuĩ twĩ mbeu njithi no tukiendaga gutarwo na mundu ũrĩa ũgĩtuonia gacira no akorwo ni haikio andu 10 haria ri ni akona andu erũ mbeu njithi ni akona mutumia wi hau nigetha akorwo gika atia akirora maundu ma atumia akirora maundu ma mbeu njithi uhoro wa anake wewe mwiritu mwanake wa rika riaku nake
mathina maria mwina mau andariria matatu no mwanake aragerera maragerera uguo mothe na mwanake agakihinyiririka muno ni undu tondu riu ni ukiwe riu ka uria gukiragwo ati boy child hatikaini tondu tariu ko ni ndawa cia kurebia uguo ngugite hau kabereri aingi airitu muno matinyuaga uria mekaga o ni ku involve ringi na marriages nyona maka drop cukuru no riu mwanake tondu umenye ungihuthira ndawa cia kurebia njoroge ni wamba wethukia mwiri ungigacoka ku reform na gucokereria ni horo muritu muno koguo kenjuge ni mathina marahuthie kuhutania no at least ni kuringana kule uto boy child at least ni ahinyirikire kaundu ya kiria ndirarora ngona taru hau muriganitie kundu gwitwa gaturi ni gwa Esther mwe hakini muritu munini beuje murata wako na agirike muno ngona ni muranganite renda gukiriria kana gukorwo na mbeu njithi thiini wa tongere na gukiria yuthi andu aya maroya andu aria membere anyu maroya andu aya ni maraigwa methirete ndihi mona ni murokira muri tandu ethi well mati no nginya magikigwo mejithurete njoroge tondu warere ungimenya haria ororuta gacukari gaku cikoni oka hau ri no ni ukuigua handu hau hahinyiririkire no ni turamera atiriri gikuyu kiugaga ati na ndimu gikuyu njoroge ni njikaraga na thuri tangi turari na kuria mandi tukiria ng'ombe kuria marari na declaration ati nyongi ni gimaraga na agimarari ni heo kamweke ni twamaheire kamweke ni makire wega na ona tungigitua kurora njoroge ri taru baba wanyu guthomithirie nigetha na uthie na kugetha mawira na wiki atia koguo ri na hindi ri ari ho endi wa guthomithagia ari hare na wendo aragia koguo tha ici ri ni matige kuigua ingiuga mundu ndakaigwe threatened ni ihinda rikinyete ria mbeu njithi tondu ihinda riao riari ho no menye njoroge mundu ni gukura kuraga miaka igithiaga tigucoka na thutha na riu ni ndi mbeu njithi ndunginjira ati tondu baba witu hari ati ni ngumuthirite ni njikari uguo njagia guthie ko ni giti kia muraradia tondu wariri hindi gakinya na ni ndi ukorwo mbeu njithi ho kiangi ciana citu ire turaciara so ndaga kuhuthira kamweke gakwa ndi mbeu njithi ri ndaga kuonirira mugambo wakwa haria ungiguika bururi wothe wa Kenya na kuria gwitu kiaro na muraradia yothe ri ni ngorio kiuria ni ngacirithio ni ruciaro ruria rugoka thutha wakwa ni kuraina thikũ 16 cia kurwa cia kuhurana na maundu megie horo wa GBV horo wa kuhinyiriria kana kuhamwo kwa gender based violence na we wita mutumia kana muiritu mwithi urenda giturwa kia utongoria he mathina hiyo gereire marakuruhana na gukorwo ati we ni urenda utongoria okay ndigiuga ndigereire njoroge tondu no henanirie wa mbere ngucokie hanini nie ndanyumite from a very very humble background my mom akuire ndina miaka iri njoroge nie ndiarikirie kuonga by the way ndi class 5 nake my father agikua koguo ni urona mwana wa muiritu nduri na aciari eri uria utangikaga nie ndeciria ni thomire cukuru more than 5 ongetha wagiriru na undu mwe ukoraga ri ni uthiaga tari uringi ma office-ini especially airitu ro wauga na ni undu wiku bururi-ini wothe na ona ndina kesi ona ha no nguo ni message na ki twandikagirwo ringi mundu athie kucaria wira njoroge no ringi wathie gucaria wira ri he fifa fulani urenda wike digo mundu mugi ndakire mihere yo horo njoroge nigetha wiki atia uteithike ringi ona ni ukoraga nginya mawira ma promotion mawira-ini maitu njoroge boss yaku ringi ni mwena uyu ungi wa Ibrahimu hetu maundu arakwira 1 2 3 nigetha wiki atia aguteithie koguo iyo ni ikuo na no nyende muno icenjie by the way ni tondu wariri twiragwo mutumia wa empower rurire ruothe na nation yothe na ungirora by the way nginya gwaku mucii njoroge uria mutumia uria muthuri angika mutumia no eke makiria maita ta igana rimwe na ngucia ni ugwitikania na ni uguo njoroge ona tutegutinda tukiaririria na example ya gwaku mucii njoroge na nikio ronire nginya Biden wa kuria aroire mutumia areka uhoro wa history munene muno ni tondu utongoria wa tumia ni uthiete wonekete kugerera aria mathuritwo na nikio ni ngiuga atiriri ni tutie kurora mutumia ona maundu macio tu tungimuhinyiriria tondu ndoi rucio angigukorwo ni ndona worio kiuria ha ni mundu nderwo ngeithiria kandu makwita kauga that's my nickname njoroge kuria me yuthire ikenda guthaka na ni kidogo ni njitaga Shiko the cowgirl and ndikiritikaga muno na ngwiciria ni ndikingiria kiraine tona rio ni rio ikaine muno by the way haya Shiko the cowgirl nderwo ni mundu gwitoke ni wa muthithia atiriri onake no mundu mwithi na riu ni onake no aracaria atera hoya ngai mugacamania bunge ya kaunti thank you wakena mugacamania 2022 haya ucio ni murata wakwa ni muikari wa muraradia na kuko muthithio gutua itua tithwe no riu ri ndeke ndiuria atiriri tugithie na mbere urantariki gika decide thurano ciukite muri ta andu ethi makirinyu andu ethi niki mukarora tugithurana kana githurano kinene giukite ri kuri andu ethi niki marabatara niki makarora
nigetha na modego ginya makio matigathurana. Okay, by the way andu ethe ugu ndakora ni matuikite disappointed Njoroge na ungirora ginya taru kuria gwitu matinaumira kuoya kura ni mararegire piu tondu wariri taru tugithurana 2017 na thirikari ino ikuo ri ni wakiguaga we urakoragwo jeshi ndukanguithia jeshi ndugeki atia no gwakinya ni haria metha-ini mbeu njithi yani jeshi riu haria ndiukagira ni we guithagio koguo kaundu kau ni makanyitite muno na mareka ni ta kind of revenge ni marauga no tukerihiria mundu ndakaga guthi guthurana ate tondu ena kura mundu gwitwo Njoroge akaga guthi guthurana ni tondu waki ndateithikire ni thirikari ino ingi kunda expectation ciake itinamitwo riu maundu ta macio no ni njui he kindu kimwe mbeu njithi makarora na ni kio ni muno ndiramera na nikio onani ndimbe njithi ngenda maroe na atongoria aria angi maroka ni ukarora atiriri tariu kure gwitu Murang'a Njoroge ri maundu maria matatu magikorwo ku nigetha Murang'a county ikorwo ina utonga gutiri inegene wa mbere kindu kimwe mbeu njithi makarora ni atiri mutongoria turathura ri ni mutongoria ungikinyirika ni mutongoria ungikinyirika ni mutongoria ungihota guthi gutwaririria ena mugambo na mutongoria uguka arehe taru kwina thina muno by the way Njoroge ni ngucokia hau uguo kindu gigwitwo health mbeca icio rigwa cia NHIF kinya mbeu njithi ndarahota kuona ciringi ici 500 turihaga o mweri na tondu kwina maundu maingi muno maroka aria mekurugama magavana ithui ni kurwa atiriri MCA wa Murarandi akorwo ni cikuri agiuka ri ni akirite ati no ahote uhoro kungiteithiriria nyonage 500 makuriha NHIF muciari wakwa tondu tariu Njoroge ni no ngithi haria ngari ni yakwa ndina kandi nyingi muno cia thibitari koguo andu ni mararora atiri sector no ya health ri igakorwo hana atia both MCA akahota agahota guturehera indo ta dispensary kuria mashinani governor na maundu ta macio orocio ungi makaro ni uhoro wigie ngirigaca ndakwira kuria gwitu taru twira mucamanio githambo kuria KTD ri tukiarĩrĩria uhoro wa macani ni tariu kuria gwitu gathaithiri kuria gwitu gathithie Murarandi ari ai ne kwanyire kuri gathaithia na gwitu kuria githungurire ni kuri to gathaithio no gwetagwo ikino ni kuri gathaithio gwe uma kaganda uguthi gathaithio thie gatara tariu he githitire haria gathaithi apa na andu kuma geithike muno twari nao Monday ni ngoretwo ngi propose Njoroge wa githiji hakorwo na tureherwo factory tondu tariu ithu twi factory imwe tu ya kahwa mwena uyu witu Murarandi kwegayanitio ni ruwe kwi mwena uria wakahatia gwitagwo mugoiri wa arami na mwena uyu witu uyu ungi gwitagwo mugoiri wa tiri no barabara we ikire na arami tha ici gwitukira MP witu Kang'ata niwe wa mirehire na ndindi ni agikoretwo athite na mbere na kumufiota niwe uragicugurika ni ndira propose haria gathaithia pa tondu twina mugunda wi hau ni twiriga commit wa muingi ni mugunda ti wa muingi ni wa muingi yes no ni tukoretwo tukiaririria uria ungikorwo wi wa muingi ri uke ri utari woyo ni thirikari kana uria wa muingi ukutu benefit atia na ni tukoretwo ni turabanga mucamanio by the way tondu ni turenda githii gikorwo hau Njoroge githii gia kahwa andu matige kuma o kuria taru githambo ngucia ni oi na kou uguo ri aingi aria me mwene tondu ndakwira Murandi hana ni ngayukanu ri marehaga o factory ya kaganda koguo tungirehe githii ta kiu uguo ri acio ni horo wigie ngirigaca ni tukora mawira maitu ni mekuonekana kou kwi mbau njithi na macio nimo maundu mamwe makarora uhoro wigie ngirigaca ni tukorwo ni makarora atiriri uyu governor uyu guka kana MC uguka ni kuhota guthi gutwaririria kuria akorwo ni uhoro wa iria ritu kuria na Murang'a niguo tukire magairia ringi rikorwo rikiuma ciringi iria maguragirwo ciringi 20 ciringi 25 cikinye 30 kana 50 koguo macio ni maundu mamwe mbau njithi megukorwo makirora na no ndimere muno gutiri hindi mwenzako mbeu njithi mwenzako agigutiria kana agikurunda tondu andu cio ri mwenji mwe tumathina turia muragerera ni tumwe na koguo ni tuyaine makiria Njoroge nona koguo no ndimere mahengere tha ici mbeu njithi tutukani uguo no makorwo mbeu njithi tukorwo ni waingi na tariu by the way ona Murang'a ni ambiriirie last 2017 andu iria me bunge ya county ya Murang'a ni mbeu njithi ni andu anini muno mena miaka 40 guthi na iguru aria me bunge and cia kaundu kau tuguthie nako nigetha tuone utongoria wa mbeu njithi ri ungitukinyia ta bururi. Thank you. Riu he kindu kingi kiyumiritie na ni younger sisters and younger brothers kungathia thukuru matirathoma ukarigwa atiriri generation ino yanyu ehehere no ina late 20s ri aya me 18 nginya 25 ri maguthie ku
tondu nginya thukuru nio maragomithia nio maracina na merwo ndu matirenda kuigua ni muramariria na nyume kumuigua nginya gukira riri tembera mbere yanyu kidogo ni turamariria Njoroge na tani hakwa ngiaria ndita Wanjiku wa Kabugu riria ndakwira nuyu mundu andika kioneki giake twiragwo andike kioneki na namba nene yakwa ndakiandikite 2013 ona ndina miaka kindu iri dauma form 4 na ni ndambiririe initiative tari ya guthima cukuru etagwo help girl child no tutiroragwo girl child ona nake na tu mwana twa cukuru ri ni tutumahea tukuo twa theinie na iretu uguo na tugakihe iretu nguo cia citagwo cia theru kana sanitary pads na riria turathi ku maundu macio twikaga atiri nigetha riri tukorwo na platform nao andu acio cukuru tugithi kumatwarira indo icio ri ni thia na arata kwa andu mekite uhoro wa guidance and counseling tugathi tukamariria na andu ingi ni mathiete moereirie uguo kuma tondu ndambiriria kaundu kau ni nyonaga kuria Gatanga he my friend ungi wambiriirie na kuria kungi na tuthiaga ciaca Njoroge cukuru tani ungiuka kuhura ciaca ni twaga kuona ni twaga kuiguithania koguo ni tuthiaga tumariirie na ni maracenjia no njuge ti ta hau kabere mundu gwitwo Njoroge tondu at least ina haria kabere ni taria ndathomaga ni waikaraga muno gikona mundu aroka cukuru gukwariria agakuhe motivational speaking agaku encourage mathina maria agereire no riu taru na initiative yo yakwa ni thiete ndi almost macukuru ta nuthu ya Muraradia na tuthia tukikamaririo ndu ucio na twarikia ni tuthia haria keheri-ini ukaigua mundu ringi ona ndarangathia ni kiria Njoroge ni maundu maria onire kuria mucii maria muciari amwirire koguo okire cukuru na ma stress na ki uguo na mwarimu akimwira undu ndareka atia koguo maundu macio mothe maroka makuanite koguo no nyende nie muno na tukiblame aciari I mean ciana citu kugomithia naki ni twambe coke haria uguo tondu tugaga atiriri haria gitina niho maundu makoragwo mwana uyu murerere wake ri uria hinga cukuru uria wa mwariria ri umwira kababa ikara ha watch TV ke ni tucoke haria magomano-ini aciari turatiriti ciana citu atia kuria micii-ini mahinga cukuru ni turamonia uria mangiruta wira akorwo tondu kumonia ati ona ni megukinya handu makorwo magika atia me independent koguo maundu macio mothe Njoroge ni maundu mabati gukorwo makirorwo no ni ndireciria ni marathie tondu nao ni mecokeraga gutire ndi ungithi gucina ngari Njoroge na ni uramenya muciari waku nathiaga ibutia kariho ciringi 100 kana 2 egucoketio ngiri ta gibau nigetha eke atia arihe bathire kana kirathi ta kiu kuratika acira kehoririe na guoya rajira turatura mbeu njithi mathie magatahwo ni ikeno na cungirira ni gukua kana akaga guteithia muingi na akaga gwiteithia hau no guthii uguo no riu ri mbeu njithi mbeu njithi ni mbeu njithi ina riri ina kioneki tondu ndigwiciria gukorwo ati mbeu njithi ni ta kuga ni kuma mwaka 0 nginya ringi miaka 35 tikuga ati to mbeu njithi uthii wetha uge ni ndi mbeu njithi na ni mbeu njithi irathurwo thura igite kia MCA ni ndi mbeu njithi ni urore ni mbeu njithi na mundu wina kioneki tondu ni hari undu ucio mundu ni oke na taru kure gwitu by the way Njoroge ni tugubanga twite andu aria othe mararuga makoni kure gwitu Muraradia aria mararuga maite cia MCA tukorwo na panel tuke nigetha andu acio mahote gwituthuthuria makaoria koni Wanjiku wa Kabugu ri we urenda giti kia MCA tuhengere a manifesto yaku na agenda ciaku Njoroge uguo nawe na ni mekuhota tungikarikia kaundu kau ni megukorwo mona mutongoria tondu mutongoria to mbeu njithi ni mundu wina kioneki ngwirire mundu ngiteithia andu ni tondu ni mundu mwithi ti kothi niguo kothi good that iyo ni point ira gwethaga kukorwo wi mwithi ti kothi by the way ti kothi na ni kwi andu mari mekaga ati mahuthagiriria no nducio kana magateithia kaundu kau gatari serious ri na ni ngwirire ndugutura wi mbeu njithi no gukura ni wagirire wi uria atiriri ni ndi mbeu njithi te Wanjiku ri niki ngaririkanwo nakio kuria Muraradia kuria ndathomagira ati ona mundu ungi meguka ni makaugaga ni makeragwo atiriri hindi ria ng'ania ari mbeu njithi ri ekire niguo hatukirekereria ri gwa cikandu ethini murahuthirwo muno nginya ni atongoria yangi gucine ukeni kigo kuhuthirwo uru je undu ucio kana muonete hikure kwani Murang'a wana korwo kuona wiku by the way na nikio wonaga atiriri Njoroge mutongoria uria wathurwo ri ti uria wagiriire tondu mundu okire ringi ndaika ya mwisho akiuma na kundu na ku Nairobi agiuka agiitirira uguo rakiuga kini magathurana kuria no mundu ucio ri athurwe ni ma ekomba guthi gucokia ekomba guthi gucokia iria acinanire kini kuria no njuge atiriri thaa ici ni macanukite tariu ni handu ndari Monday
ndari na thuri 400 metagwo kongamano la wazee makoragwo kuria gathaithi na kuria kianda kuria rũĩ rwa Maragwa ndamageithia muno nimekujite nimekwirorera matongorete ni chairman wa wetagwo Kibe wa Wiri na andu acio ri ni mareta andu na matukanite no kwi amwe magiuka Njoroge tondu oguo rigwo ndakwira mundu mwithi kana mutongoria to kuga ni uraruga mothurwo ni mararora na kwi angi taru ni he amwe manjirire mikawa ni tuhingurite ndikana nyita kaundu kau ni macanukite ni kuhingurira mukawa kana muberethi wa mai wiogoka we wa kihingicwo guka na ni wi mukawa na nduramenya andu acio magacoka meke atia tondu ni macanukite nduguka une ngiri Njoroge ngaguthura tondu riri ngiri ta riu wega kwingire yo thiku cigana ni njuyo na ndingigana sapa kuringana na haria uchumi turi maguta na ki ngiri ndingika shopping so uguka unengere mbeca ciaku no ni ngathura ki ngathura mutongoria uria ndirona niwe ukandeithia mbeca kana atari yes no ageithio ni mundu gwitwo riri aranjiretagwo John Ng'ang'a Nexus Kim wa Kimorori kuria Empowered kuria Murang'a County ndio geithia muno all the best mrembo mimi ni jirani from Kiaguthu jitagwo Eunice good haya kuma Thenge-ini Thenge-ini ni gwitũ ni muciĩ ndathomagira hau kuna Thenge-ini cukuru itagwo Kaganda ndageithia Toma kuma Thenge-ini okay ndakugeithia muno Tom aranjira ngwire uhutie horo wa mai okay ategwe thina wa mai Murang'a muno haya muno na nikio wonaga rimwe turehete thina muno tondu o uria ngwirire Njoroge ati ndungitia mai makire ku kwanyu tiga riu toguo ona PS wa gwitu by the way na ni murataka aumite Murang'a no riu ri ukoraga mai Murang'a ringi ona turenjerwo matangi I mean turahe borehole turaheana mai magoka ku Nairobi magathi kuria kungi andu makanywa mai matheru no riria tuoka kuria gwitu ri kinya gutire na mai magwika atia makunywa na maiganu makurima no ndiracokia ngatho tondu oguo rakiuga PS ucio ri ni murataka na ni akinyikaraga ni njirega kumucerera ta mweri muthiru ngimutwarira proposal tondu no igua mai na njui citu ni ciathire ciukite ni undu wa utemi wa miti na maundu ta macio koguo ri taru kuria gwitu ni Kaganda kuria ndathomagira ni aratuheire borehole ni ndathire ngiaria nake na agitwira twandike proposal tugithi tukionana na board hau maugi ati Kaganda secondary ina borehole na thina ucio ni turenda kumuga atiri no kana ni uri ngiuga tondu haha ri no njurie PS witu giti kiu uhetwo ni president ri gitumire wega o uri ukoretwo gika arehe mai tondu Njoroge ndingiuka gwaku wambe uhe irio utahunite ithitiguo koguo kaundu kau ka mai ri na Murang'a nithu tuheanaga mai nikoneka ke awkward ni uri ngienda kuga andu othe mahetwo wira tutongoretwo ni PS witu na we ni arakigeragia we at least ni ekirite mai tondu tariu kuria kundu gwitagwo Gaturi gutianyuagwo mai actually Gaturi koikaine Gaturi kangi ndikugweta no riu tugetaga Gaturi ka mbeca tondu kwina mai tha ici ni ndironaga miradi mucimu ande ndinyoro marakihinguraga na PS hena miradi ya mai ikou andu ni mararima kuria gwitu nao ni marathi mokite kuguru manoro tigarite mai ni wa hahanyu riu hatingiaga oguo matinyuagwo ona moka hari matiganaga tondu ndakwira kuria andu ingi mena mathina Njoroge ringi we ni urenda mai ma kurima ni ndirenda ma kunyua no kuhotekeke tondu wa riri tutingiuga ni turaheana mai ndakaini tariu ni nyonaga maihuraga makama mai macio makambia gwitika koguo na thirikari tuna both county na kina ni twagire twiciria atiriri mai ma taru hindi no koraura taru kiroko ndoka gukiura Njoroge ngiuma kuria gwitu Kaganda ri tungika atia tu save mai maya nigetha riria gutari na mbura na njui citu cia hwa ri twakao twina mai mangikatia mangitutithia gu survive yes makane mathira na ni ndakena muno ni undu wa gwitikira guka no twikara tugigwitaga na tukinya rangi muracindana nao nigetha no magie kanya media manifesto nigetha wanjikwa kuria muraradia ri na kiaga agithurira urie kwenda gitu wega hau ni hega biu no ngwenda ikemwe Njoroge kaundu itangiriganirirwo ka bata muno ni ngutumitwo ni andu kuria muraradia njokirie mweshimiwa gwitwiru gwaka ngata ngatho muno ni eriga mweri 28 ni okire agituhe medical camp kuria kahati ari nene muno ni kumirite andu makiria magiri 3 Njoroge magiuka magitritwo ndari wamwe by the way aria merite mweshimiwa kangata ni turenda medical camp kundu gwitwo muraradia na riu ni aranjiria coka tondu ndari kuo ni tugwike ngigathaithi tondu andu muraradia mena mathina maingi muno ma uhoro wa health na ni akinjiria mweshimiwa no nyende kuaka mweke gaka to twarikia medical camp twarikirie gukiura tutionanire ni aheire andu ingi muno dawa
akihe andu ingi muno macini cia kuhuthira andu a mirimu ya cukari magithimwo na ungiona mutongoria Njoroge nikio ngwirire haria tugathura tukurora mutongoria uria ukurehe maundu ma health mega na ngirigacari ungiona mutongoria ureka kaundu gagetio ni mundu tariu ugu ithue andu muraria twerie kangata arehe medical camp ni kaundu karateithia muingi na ni njui ni eguthi na mbere gwika nyingi na turehoka ona thirikari ire guka na aria meguka ni meguka magiturora koguo mucimo kangata ndakugeithia muno ndagucokeria ngatho on behalf ya andu muraradia ni medical camp yo ya warehire na ni turarimia ndio mwena uyu ungi asante thank you mathaa maitu ni mathira ni wega muno ndu wa gwitikira guka mundu gwitwo Shiko wa Kabugu ni Kabugu na Kabugu ni baba mundu gwitwo Njoroge ni ndu wa unyite hau Kabugu ni baba unyite hau yo ni osanimi yakwa mundu gwitwo Njoroge ni wega muno ndakena na wagicoka kingithania kumuraradia ni kugeithia andu othe Njoroge ndarikia ndirathie kuria githambo haria githiini ni guthi mucemani ucio njoke thi hau he mundu gwitwo Shibaramek ni murata wakwa na mathiko ni atigitwo ni baba wao na ndarikireria ndithio kuria muthithi he murata wakwa wetagwo Martin wa material ni anjiteire kaburi hau uguo Njoroge koguo ni ngukira hau no nawe wakirikia ri no uketunywe gathubu hau uguo thank you muno ungingora kundu koria njukiria atia no ndigukuginya ni ndigukugithoma mohoro ndimo kuginya thaa 8 no ni wega muno ndu atikira guka asante sana ucio tumanake tago Shiko wa Kabugu tukwaragiria uhoro wa mugambo wa andu ethina niguo aimite kuria muradia ikuria Kiharu county-ini ya Murang'a hau ni tugutiria tabarira itu ya Inoro rucini ngucokereria na mohoro maitu ma ithaa riria 3 thutha ucio coke tuthie tabarira ya Kimuri.